Riu twa commission borehole ino thiini wa ritwa ria Jesu. Thutha wa ikari itũra-inĩ rĩa Mbogani wa dini ya Gĩthabai gũikara na nyota ya maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, rĩu aikari aya mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa gũtoborerwo maĩ. Tabarĩra ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo thukuru-inĩ wa Mbogani. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria maĩ maya, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kwĩ Nyathuku aroiga atacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo kũgeria kwarahũra mĩikarĩre ya mũingĩ, kuona magetha mao makoretwo magĩkundera oro kĩmera kumana na ũnyihu wa maĩ. Iria ĩno nĩ kuona thĩna wa maĩ, na rĩu nĩwona maĩ maya ũrĩa marauma maingĩ, ũguo nĩ kuga atĩ thĩna wa maĩ itũra rĩrĩ nĩ gũtuĩka solved. Ciana cinyue maĩ matheru gũkũ cukuru na community no itu ĩrĩa around na benefit kuma kwĩ maĩ maya matigae gũthiĩ gwetha maĩ kũndũ kũraihu. Oho igĩte nĩ marĩ na itanya rĩa kuongerera marima ta maya matũra-inĩ matiganĩte, nĩguo ũteti ũrĩa ateti makoretwo makĩhũthĩra wa gwĩkĩra maĩ ũkorwo ũgĩthira na marongorerie tabarĩra ingĩ cia ũkũria. Nyenjete makĩria ma boreholes 15 thĩinĩ wa Kinangop constituency, na nĩ ũndũ ũtarĩ wekĩka mĩaka ĩrĩa yothe tũkoretwo kuo, tondũ gũtirĩ mũmbunge ũrĩa wathurwo akenja borehole makĩria memwe. Actually, I am the first one to do 15 boreholes in the entire constituency, na cirarĩ mwena ũyũ wa engineer Gĩthabai na kũndũ gũgwĩtwo Magumu na Mũrũngaru, tondũ nĩcio iria cikoragwo na thĩna mũno wa maĩ. Mũingĩ nĩ ũkenereire tabarĩra ĩno, makiuga rĩu nĩ maninĩirwo mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera kumana na thĩna wa maĩ. Rĩrĩa twamũcagũraga tũtioĩ mawĩra make tondũ ndakĩrĩ wĩra tũrutĩire, ona hĩndĩ ĩrĩa twathathaũranagia gatagatĩ kao na ũrĩa marĩ nake, ithuĩ twagũire o kuga mbica yake nĩ yamũruta wega, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda andũ a Gĩthabai ward rĩu tũtirathura mbica, tũrathura mawĩko, tondũ nĩ etĩkĩra gũtũhe maĩ thĩinĩ wa cukuru wa Mbogani. Ciana citũ toguo ũraciona nĩ ngenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ, aciari a itũra rĩrĩ nĩ makenete mũno. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie atongoria na makĩria MCA wa wadi ĩno ya Gĩthabai gwĩtĩkĩra kũmahe ũteithio wa mĩberethi nĩguo maĩ maya mahote gũtambio kũrĩ andũ arĩa marigainie. Tũkũnyitanĩra na mheshimiwa MCA nĩgetha ekĩre mĩberethi gũgĩ-serve community. Maĩ maya nĩ makĩrĩ maingĩ. Mheshimiwa the MCA etĩkĩra kũnyitanĩra na mheshimiwa Kwenya na nĩgetha tũsupport na mĩberethi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangop kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.